Rĩu gwathire atĩa haku tũke haku? Ndathiĩ gũthaitha Ngai rĩ, nderirwo atĩrĩrĩ, uma na mũgambo wa Ngai, niĩ nĩ njaragĩrio nĩ Ngai, akĩnjĩra uma, na ndaima harĩa twaumire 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 ngurunga ya Naikuru harĩa kĩrĩma, ngĩrwo thiĩ tu, mbere itũ nĩ kwarĩ ndutura yarĩ mbere itũ, twakinya taũni Naikuru, ndutura ĩyo harĩa yarũgamire, Leso akiuma rũnjini na mũtungatĩri itekwenda kũgweta rĩtwa tondũ nĩ njiguaga ruo rĩmwe, ũndũ ũcio nĩ ũnjiguithagia ruo. Maumire rũnjini. Leso ahana atĩa? Ndarĩ mũthingu, tirĩ handũ arĩ mũthingu tondũ we nĩwe watharirie. Okay, kĩhiko gĩathũkire ona ndarathĩrwo nĩ gũtharia. Haya, nĩ ũgweterera rĩngĩ, nĩ Ngĩikara tondũ no ndĩrenda gũtungatĩra Ngai rĩ, na ndĩraigua ndĩna mũrarĩ wa kwenda gũtungatĩra Ngai, ngĩrathĩrwo ngĩ. Niĩ ndathiĩ gũthimwo rĩ, niĩ ndarĩ niĩ ndĩ sawa, ndarĩ sawa. No ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa ndona rĩ, nĩ mũritũ. Kĩrĩa kĩamakirie athiĩ gũthimwo ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ akĩmũhe kĩrĩa nyamũ agĩthimwo gĩthimo kĩa nda. Arĩ na nda ya mĩeri 6. Gĩa gatatũ nĩkĩo kĩarĩ very, kĩu nĩkĩo gĩatũragire ngoro biũ. Nĩ kĩabangwo, nĩ kĩarĩka. Kĩhiko gĩkĩ gĩa gatatũ gũtirĩ ũndũ niĩ itekĩte. Maũndũ-inĩ mothe na ndĩ o kanitha-inĩ njetereire Ngai. Rĩu rĩa gatatũ rĩ, no mũtungatĩri gũkwĩra rĩu ũkũhikia nani? No kũroterwo kwanja ndaroteirwo, hĩndĩ ĩyo ndaroteirwo rĩrĩ, ndaroteirwo nĩ mũthuri wĩna haha rĩrĩ handũ hetagwo Kangĩma. Na ngĩkĩrwo Ngai oiga, magĩũka mahoya, Ngai oiga, Ngai oiga, ngĩkĩmera nĩ sawa sawa nĩ ndetĩkĩra, tũkĩanjĩrĩria process. Kumbe ona ũyũ mũthugati twĩ nake gũkũ kanitha-inĩ, we nĩwe ũrĩaga mori ĩrĩkũ? O kahora. Arandiga nyũmba. Kahora. Arandiga nyũmba akanjĩra ndathiĩ mahoya. Kwa mori ĩyo. Nĩgetha tũroke ũhiki Sunday rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia wairega kũhurũka. Ahũrĩra thimũ akĩnjĩra Bishop ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ndetagwo Nehemia. Nehemia ĩĩ, ngĩkĩmwĩra ĩĩ ũkwenda atĩa mũndũ wa Ngai. Akĩnjĩra reke ngwĩre Reco e thibitarĩ. Ngĩmũria nĩkĩ gwathiĩ na mbere. E thibitarĩ na nĩ agĩa mwana. Ta njĩra korwo nĩwe ũngĩka atĩa. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩtũra rĩtagwo Keno kũndũ gwĩtagwo Mũrathi Furnitures. Mũrathi Furnitures nĩo magũthondekaga indo cia nyũmba, morĩrĩ, itanda, morĩrĩ na itanda, itĩ thaka ta ũcio ũrona tũikarĩire, na magũthondekera indo cia nyũmba iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩbatara. Hihi wĩ hau no wende gũkorwo ũkĩgũra indo cia nyũmba handũ hega, wathiĩ kwa Mũrathi Furnitures nĩ wega gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩmarĩria nĩgetha magũthondekere indo iria ciothe ũrabatara. Ĩtĩkĩra kũmarĩria kũhĩtũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũmorie ciũria iria ũngĩhota gũkorwo ũkĩmoria. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia ona ningĩ cia gũkuonia njĩra. Nĩkĩo twĩkaga maũndũ macio mothe nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twagũtwarithia na njĩra njega. Bishop Kĩama nĩ ũmwe wa ũtuĩkĩte witũ mũno na nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ atũheaga ndeto kũringana na iria ĩrĩ na nĩwe mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ. No mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni nĩ wega tũkũririkanie nĩ atĩ ona twĩ kũreha gũkũ kwa Mũrathi Furnitures nĩ tũrakwĩra nĩ atĩ nĩgetha ũkorwo wĩna nyũmba yaku na nyũmba ũtarĩ na stress kũndũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩikara na ũhote gũkorwo ũgĩikara ũtekũgũthagũthĩrwo nĩ mũrango mũndũ. Promito Sacco marakwĩra nĩ atĩ rĩu wĩna ihinda rĩa gũkorwo ũkĩgĩra gwaku mũciĩ. Makwĩraga atĩrĩrĩ, ndũrabatara gũikara ũgĩkomboraga nyũmba, kũu ũkomboraga rĩ, marabatara ũkorwo wĩna kĩea, wakorwo wĩna kĩea makuonie, moke magwakĩre, handũ ha mbeca icio ũrĩhaga rent, ũkorwo ũkĩrĩha Promito na nyũmba yaku thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ĩkorwo ĩ yaku. Teka mathabu nani, kuma hĩndĩ wambĩrĩirie kũrĩha rent yaku rĩ, korwo nĩ nyũmba yaku ũrĩhaga rĩ, ũngĩarĩkirie tene. Mau nĩmo mathabu marĩa Promito maragwĩkithia. Ĩtĩkĩra kwanĩria nao nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩmoria ciũria nyingĩ, mũrabatararia kĩ, marabatara gũkũruta na njĩra ĩhana atĩa, nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ, karibu sana. Thank you so much, asante sana. Otoria ngwĩrie Bishop Kĩama twĩ nake ũmũthĩ wĩ smart ĩ. Thank you, Nginya Mũndũ wa Ngai. kĩremba na thuti. Nĩ riri wa Mwathani. Nĩ Ngai. Ĩni. Haha nĩho tũraiga nĩ guoko kwa Jehova Nĩ kwĩ guoko wĩra-inĩ. kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nginya nĩ kũmachithia nginya kĩremba. Rĩu ndamachithia nginya kĩremba. Nginya iratũ. Thogithi, kĩndũ gĩothe. Ĩĩ. Getha andũ mamenye Ngai ndakomaga kayore. Na menye ũrĩ o kuo. Mamenye ndĩrĩ o kuo na ndĩrĩ o na riri wa Mwathani. Na nĩ wega mũndũ kwĩihũragia thũ ciaku ikonaga ũrĩ o kuo. Thũ ndũĩ nĩcio nyingĩ kũrĩ arata. Ĩĩ. No nĩ tũgĩcimenyete rĩu. Eh. Ona angĩ marĩ o hakuhĩ na ithuĩ. Angĩkorwo rĩu ũhana ũguo na mirioni 10 ndũrĩ woya rĩ. Nĩ ndoya. Rĩu ndĩrenda cia hacũra rĩu. Ĩĩ. Cia hacũra nĩndĩramenya nĩ tũkuona. Ĩĩ. Tondũ ũcio auga kuga na gwĩka. Gĩtũgeithie. Niĩ nĩ ndamũgeithia mwĩroreri wakwa. Ndirĩ na ũru ndĩ thayũ. O ta ũrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokire na ngĩmũrathĩra haha ngĩmwĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa president tũrathiĩ nakĩo rũcinĩ tene, nĩ tũrathire nakĩo tene na Ngai nĩ aratũnengerire. Wa mbere njambe njokie ngatho nene mũno na njuge twambe tũka, gwĩtagwo gwĩta atĩa? Ũkagua. Kwĩra mũndũ ũcio nĩ ahotanĩte tũkũmwĩra atĩa? Congratulations. Congratulation. Niĩ ndiathomete gĩthũngũ, so ndĩrĩ o harĩa ndathomagĩra ndirica-inĩ, so congratulation William Samoei Ruto, nĩ tondũ nĩ tũrakũhoyagĩra Ngai mũno, ona othe makweherera, no ithuĩ twĩ hamwe nawe. Ngai akũrathime na agwĩke wega na ndakariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ĩĩ. Nĩ mũgambo wa Ngai wĩiguire nĩ atĩ nĩgetha support. Niĩ ndaiguire mũgambo wa Ngai ona Sunday hwainĩ, mathaa-inĩ ma hwainĩ ndaiguire mũgambo wa Ngai, na ngĩthiĩ Ngai akĩndeithia ngĩona kĩbica kĩnene mũno gĩake, na ngĩrara ngĩmũhoera mũno ũtukũ ũcio, na ngĩra andũ nĩ ndona maguta nĩ maitĩka na nĩ anengerwo mũthĩgi wa gũtongoria bũrũri. Ĩĩ. Nĩ watũgeithia. Ĩĩ, ndamũgeithia ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Bishop Kĩama wa kuna siri ndani ya nduma. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you, karibu sana. Nĩguo. Nĩ tondũ wa gũtũnyitĩra. Rĩu message yaku kũrĩ Akenya thutha wa Ruto gũkorwo akĩhotana ũngiuga atĩa? Message yakwa kũrĩ wa Kenya thutha wa Ruto kũhotana nĩ kũmera twĩtĩkagĩre kũigua mũgambo wa Ngai, tũtige kũigua matũhũhũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathikĩrĩirie anabii aingĩ magĩũka magĩtwenderia guoya, anabii aingĩ magĩũka magĩtwĩra Ngai amerĩte ũna na ũna na ũna. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndagwetire, no niĩ kĩrĩa ingĩra ndũmĩrĩri ya wa Kenya, twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria anabii ama matarĩ anabii a nduma. Ĩĩ. Haya, rĩu kĩũria kĩu gũkũria nĩ atĩrĩ, bottom up church rĩu ndĩgũkĩambĩrĩria rĩ? Bottom up church nĩ kwambĩrĩria. Ona gũtanaingĩrwo nĩ ndamatũmĩire kĩndũ gĩtagwo poster, ona ngĩmĩkĩra niĩ tuta mwenyewe kwa William Samoei Ruto. Ũguo kanitha nĩ ũkwambĩrĩria, kanitha nĩ ũkwambĩrĩria. Ũraigire ĩrĩtagwo atĩa? Ĩrĩtagwo Bottom Up New Akurino Ministry. Na already nĩ twambĩte tũkamba poster, tũgakĩmenya tũkwambĩrĩria kanitha. Kĩrĩa tũrabatara mũno kũrĩ andũ aya, tondũ nĩ andũ ega, metĩkĩre tu kũheana support yao. Ĩĩ. Kanitha yaku ĩrĩtongoragio nĩ kĩrĩa? Nĩ njikara ngĩkũragia kĩũria gĩkĩ na ndũkanoge gũcokera. Gũtongorio atĩa? Ĩĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa mekũ define kanitha ĩno. Okay, maya maũndũ marĩa ndĩrokire niĩ namo, wa mbere niĩ gĩkũrinũ gĩa tene kĩu nĩ ndĩrambire gũikia nja, tondũ ũndũ wa mbere kĩrĩa ndendaga tũgĩe na thirikari njerũ. Maandĩko mangĩ yumaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark 13, twathĩkagĩre watho ũrĩa ũtwathaga gũkũ thĩ. Ũguo kĩgongona kĩrĩa niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria ti gĩa kũrinũ atheri, nĩ kĩa andũ othe moke merirĩre Ngai nĩgetha mahote gũtungata. Ĩĩ. Ũguo nĩguo maũndũ marĩkoragwo. Ũguo nĩguo maũndũ marĩkoragwo. Kĩgongona ti nĩ kũrĩ mĩhaka, ta rĩu gwa kũrinũ nĩ kũrĩ mĩhaka, harĩa nĩ hairige, haha kĩrĩa tũrathoma tene, haha nĩ hairige, kũrĩ bendera, nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩingĩra kũu ũhana ũhana. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa ndĩrenda kwambia nĩ kĩa mũndũ wothe wendete Ngai, either ena kĩremba kana ndarĩ kĩremba, either nĩ aroha njuĩrĩ kana ndaroha njuĩrĩ. Njuĩrĩ tiega tũtwara kwa Ngai, twakaribisha andũ othe kĩgongona-inĩ kĩu nĩgetha tũhoe Ngai, tondũ Ngai ahoyagwo nĩ mũici, Ngai akahoywo nĩ mũragani, Ngai akahoywo nĩ maraya, Ngai akahoywo nĩ mũndũ wothe, tondũ nĩ kũrĩ handũ tũkinyaga tũgekĩrwo mĩhaka, tũkerwo gũkũ ndũngĩtonya nĩ tondũ ũtariĩ ũna. Ũguo kanitha witũ wothe twakaribisha andũ othe. Tondũ nĩ wakaribisha andũ othe rĩ, nginya o ũguo ũraiga nginya andũ acio angĩ othe rĩ, ũguo nĩ kuo mũndũ wothe e free gũka kũu. Mũndũ wothe e free gũka, either wĩna kĩremba, aingĩ nĩ maranjũragia kana tũgũka na iremba. To nginya wohe kĩremba, nĩ kũrĩ mohaga iremba Sunday, mande makaruta mahonokaga Sunday, mande mageka atia. Na nĩ ndagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha ngiuga gũtirĩ kĩremba gũtirĩ gĩtambaya gĩa ũtungata atĩ wĩrwo wohe gĩtambaya Sunday tondũ nĩ ũroneka wĩ ndungata. Angĩkorwo no wohe piũ piũ miũ ta niĩ, no wohire permanent ũngĩenda. So nĩ kũrĩ Mũrĩohaga andũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matigĩte iremba ici makaingĩra kũndũ kũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mena iheo nyingĩ mũno itarasapotagwo nĩ andũ aya, nĩ gũkorwo nĩ makinyire, o makinyire igũrũ, no tũrĩ o gũkũ thĩ, tondũ gũkũ thĩ kwĩna watho wakuo, igũrũ twathiĩ cira ũgatuo nĩ Ngai. Ũguo rĩ, kĩgongona gĩkĩ tũrenda kũhingũra rĩ, na nĩ gĩkũhingũrwo very soon, nĩ ndĩramenya andũ aya nĩ megũtũsapoti. Kĩgongona gĩkĩ tũrenda kũhingũra rĩ, tũrenda kũhingũra kĩa mũndũ wothe, tondũ ta rĩu kũrĩ andũ marerete rasta, na no ndĩronire angĩ makĩhũrĩra thimũ a mĩena ĩtiganĩte, mũtungati tũgũka kanitha kũu, gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio gũka kanitha. Othe nĩ moke. Othe nĩ moke. Gĩgũkorwo gĩkũ? Kanitha ũrenda kũhingũra Mũndũ wa mũno. Ngai, kũringana na site ĩrĩa niĩ ngoretwo ngĩetha na ngona, nĩ harĩ handũ nyonete handũ hetagwo Kabati, Kabati ya rũgongo, no ndĩrenda kwamba gũ-confirm na mwene nyambe nĩ nyũmba, nĩ nyonete nyũmba. So tondũ ndirendaga kũigĩrĩra andũ aya mũrigo mũno wa kwamba kũgũra kĩwanja kana wa kwamba kũrici kĩwanja, nĩ nyũmba tũkwamba gwetha horo nĩgetha moke meke atĩa, moke twambe tũthomere kuo, hau noho tũgũkũrĩra. Hena kĩũria ngwenda gũkũria. Nĩ tũkoretwo tũkĩona akũrinũ makĩyumĩria na njĩra na tũgakũrinũ na andũ aingĩ mũno hihi, na makagweta maũndũ we ta mũkũrinũ twĩrĩga gũkorwo twĩ nake. Hihi akũrinũ akaĩ marehithĩte kũmambia kumĩra ũrori toro? Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aya maumĩre, na ndikwaga kuga ũguo, ona kũrĩ ũmwe ũhũrĩire thimũ rũcinĩ anjĩra, Bishop, kwĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩaria. Kĩrĩa andũ aya mekire, nĩ mendeirio guoya mũno na andũ aya, ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu Makenderio guoya atĩ wona we wona wathiĩ weka gĩko kĩrĩa ũgwĩka rĩ, kana wona twamenya wĩna mehia rĩ, nĩ tũgũka gũkũruta kĩremba. So akũrinũ aya rĩ, nĩ kwĩhitha marehithĩte, tondũ kũrĩ andũ mendaga gũkuo nĩ arĩa angĩ, makuo nĩ arĩa angĩ, nĩgetha mũndũ aiga nĩ ateithĩka harĩa rĩ, kana aigua nĩ ateithĩka rĩ, makanjia kwĩyumĩria. Kĩrĩa mararĩ nakĩo rĩ, niĩ nditungatagĩra Ngai wĩ guoya. Kũrinũ aya nĩ iguoya, na kiugo kĩa Ngai kiugaga iguoya ahũri maraya makahingĩrĩrio nja na magui. Nĩ iguoya cia wĩra wa Ngai, nĩ iguoya cia kwĩhitha. Rĩu nĩ hĩndĩ mareyumĩririe, tondũ nĩ maronire kũrĩ na andũ kana kwĩna akũrinũ maraumĩra mena ũcamba wa Ngai matarĩ na guoya. Okay, haya nĩ wega. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo he ũndũ waiga atĩ kanitha waku nĩ ũrĩkoragwo wĩna kana nĩ ũthiaga kĩrabu kana ndũthiaga. Exactly. Nginya andũ a njohi no marĩũkaga. Gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio gũka kanitha, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio gũka kanitha, tondũ gĩtũmi kĩa Jesu akue, Maandĩko ma Ngai matwĩraga nĩ tondũ wendirie kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mwana wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa ũmwĩhoka ndakanore, no akagĩa na muoyo wa kĩ? Wa tene na tene. Ũguo rĩ, angĩkorwo ithuothe tũrĩ ahonoku rĩ, tũtingĩrathiĩ makanitha. Ũguo Jesu ndokire nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa mwega, okire nĩ tondũ wa andũ arĩa ehia. We no ũingĩre kĩrabu? Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai, kĩrabu kĩrabu ndagĩka-inĩ ĩno ngwĩre ũndũ ũmwe, kũingĩra nĩ ũkũingĩra na ũhunjĩrie andũ kũu, tondũ Ngai ena bata nacio me kũu kĩrabu. Ndingĩaga kũingĩra, no ti kũnyua, kũmahunjĩria na kũmera Ngai nĩ acenjagia. Kũu ndũngĩnyua? Aca, niĩ njohi ndikũnyua, ĩyo ndigũkunda niĩ, ĩyo rĩ, ĩyo ndigũkunda, ĩyo ndigũkunda. Tondũ rĩu rĩ, he kiugo kĩmwe njũĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Jesu okire nĩ tondũ wa andũ arĩa kĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai agĩtũteithia tũkĩaria ũhoro wa Rahabu. Rahabu arĩ mũtumia wa maraya, no nĩwe wahonokirie mũndũ wetagwo Joshua na Kalebu, tondũ nĩkuo mehithire kũgĩte mbara. Ũguo rĩ, kuga kĩrabu rĩ, haha harĩa andũ aingĩ mũno, ndungata nene mũno ci bũrũri wa Kenya, na nĩ ahunjia moĩkaine, mena mĩkawa na mena irabu. Wanyita? Ũguo kũiga wĩra kana ona kũingĩra kũu gũtirĩ na mehia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩna nĩ kĩrĩa kiumaga no ti kĩrĩa kĩingagĩra. Ũguo kĩrĩa kĩraingĩra gĩtirĩ na thĩna ta kĩrĩa ũkũruta. Ĩni. Ko mũndũ no akunde kanini eko nĩ akundaga. Arĩa makundaga kũrĩ etĩkĩrie ta gũkũ kĩrĩa akwa Roma nĩ makundaga na nĩ ma nĩ ahingũrĩre gũkunda. Mũndũ aikare ũrĩa ekwenda. Mũndũ nĩ aikare ũrĩa ekwenda. Cira nĩ wake na Ngai. Tondũ reke ngwĩre, andũ nĩ matuĩkĩte mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na ngũheana for example na ũndũ ũyũ ũmwe, na nĩ ũhoro wa ma. He hĩndĩ tuonire mũndũ kwa media akiuga Ngai amwarĩirie, uma kwa mũthuri ĩka ũna na ũna na ũna. Na mũndũ ũcio rĩ, agatwĩra atĩrĩ, Ngai amwĩrire mũndũ ũyũ ũreherire rĩ, nĩwe ũgeka atĩa, nĩwe ũgathana. So rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, eha atwĩre nĩ atĩa kũrathire. Tondũ andũ marerigiritania na Ngai, no mũndũ ndaraikara ũrĩa Ngai arenda. Nĩ kaba kiugo gĩkĩ kiuga ata, nĩ kaba kĩ, nĩ kaba ngoma ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũrĩa ũtoĩ. Ya andũ arĩa maigaga atĩ mangĩkũhũra moige hĩ we ndũrarũĩrĩra ũthingu, ũthingu ndũraũrũĩrĩra. Naguo ũthingu rĩ, ũthingu ũthingu twaheirwo nĩ Ngai, ũthingu wethagwo nĩ mũndũ mwenyewe. Ũguo gũthiĩ kanitha tikuo gũtuĩka mũthingu. Mũrebi no oke kanitha na Ngai akamũhe ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ kũrĩ akamaraya ona arebi acio makona ũthamaki wa Ngai na ahunjia matikaingĩra. Yeah. Ũraiga tũtige kwĩhitha kanitha-inĩ. Tũtige kwĩhitha kanitha-inĩ. Aca, tũtige kwĩhitha. Ta rĩu thaa ici mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ ingĩenda kũingĩra harĩa na ndĩrenda kũrĩa nyama na nĩ kĩrabu, ndiagĩrĩirwo nĩ gũtinda ngĩkĩra gĩkobia igũrũ, njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra through tondũ ndathiĩ ndĩrĩ ũtheri-inĩ, ndinathiĩ nduma-inĩ. Hena rũgano ndeka rwa mũtumia ũnyarirĩtwo nĩ mother in law, na mother in law nĩ wa kanitha harĩa mbere, na nĩwe ũmwĩtaga ciugo igũrũ ciothe, no Sunday e kanitha-inĩ. Ũndũ ũcio ũngiuga atĩa? Reke ngũteithie mũndũ wa Ngai. Rĩu na ndikũmahe rũgano rwĩ kũraihu, ngũmahe rũgano rwakwa. Kana rwa my brother. Niĩ ndĩ na my brother wĩ njera, watuĩrĩirwo kĩnyonga njera e Naivasha. Nĩkĩ? Ahikia mũtumia wĩna mwana, baba witũ akorwo na Bibilia 7, gũtirĩ Bibilia atarĩ. Ahikia mũtumia wĩna mwana mũthee, amwĩra mũtumia ũcio wahikia ndwagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũtumia wĩna mwana kũringana na ndini yake, atĩ mũtumia wĩna mwana nĩ mũtumia wene. Athiĩ oya indo cia my brother athiĩte wĩra bathi na koiro athiĩte ya kũhiũhia maĩ, aciruta kuo amwĩra indo icio nĩ cia mwana wake. Mwanake oka acoka nyũmba akora mũthee nĩ oire indo icio, na eterwo cirerwo gũkũ tũtihikagia atumia mena ciana, na mũthee nĩ wa kanitha harĩa gatagatĩ, kwanja ahonokire tene mũno, no ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, mwanake ũyũ rĩ nĩ amwĩra tũtihikagia atumia mena ciana. Mwanake akĩrakara, arakara akĩoya kahiũ agĩtheca mwana ũcio tũhiũ tũtano. Mwana ũrĩkũ? Mwana wake ũcio, ũcio ahikĩtie mũtumia nake, tondũ rĩu no agĩtirwo wake, tondũ kwĩragwo ũngĩenda mbũri ona rweka atia. Etagwo John Macharia, ona nĩ erĩga gũka rũgano-inĩ rwa mũndũ wĩtagwo Simon Kibe. Mwanake ũcio oire kahiũ akĩũraga mwana nĩ tondũ wa ithe, nĩ tondũ wa mũthee tumĩte nda ĩmwe. Ũguo he kiugo ingĩenda kwĩra mũtumia ũcio ũnyarirĩtwo nĩ mathainirũ. Mothers in law aingĩ marehitha kanitha na itambaya ingĩ cia women cia kũrinũ. Ndũgathondeke atĩ tondũ mũtumia tondũ mathainirũ nĩ mũkũrinũ ndangĩkĩra mĩthaiga kĩremba-inĩ. Egũgĩkĩra tu na no harwĩmbo rũrĩa rũinirwo mũtumia mũrogi wa mĩthaiga no ta ngoma na kĩ. So wanabeba marakua na magathiĩ kanitha. Ũguo nĩ maranyarira ciana ici na magacinyarira na njĩra nditũ mũno na makanyarira ũtũro wao mũno to ũcio ũrauga nĩ aranyarirwo. Brother yakwa njera ena mĩaka 23 njera nĩ tondũ wa mũthee wakwa kũmwĩra gũkũ tũtihikagia atumia mena ciana Na mũthee ne wa kanitha-inĩ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ndũrĩ kanitha-inĩ, wĩtĩkio wĩ ngoro, wĩtĩkio wĩ ngoro na ũthingu ndũrĩ kanitha-inĩ, ũthingu wĩ ngoro thĩiniĩ. Ũguo kuga nĩ waingĩra harĩa kana mũtumia ta ũcio kuga atĩ nĩ oha gĩtambaya na nĩ aratongoria andũ harĩa, makĩria ona andũ arĩa mathũkĩte nĩ macamazi arĩa me kanitha-inĩ, arĩa maratongoria kanitha kwao gũkoragwo kũhana kwa Hutu na Tutsi. Yeah. Ũngĩmera you know, nĩ gũtuiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathiaga kanitha-inĩ mecirĩtie kanitha nĩ kamatua thingu mathiĩ matu-inĩ kana akua agathikwo wega, andũ ta acio. Ta rĩu nona ndagĩka-inĩ ĩno ĩtũtirĩ haha ũũ tũngĩkĩũtua kanitha akĩrĩ kanitha mũiganu, bishofu akĩingĩrire kũrĩa nĩ twakĩamũra tũtue kanitha. Na tũrĩ atatũ. Ũũ nĩ kanitha ona Ngai augaga harĩa harĩ atatũ kana ana, hau nĩho Jehova Ngai ekaga atĩa. Ũguo kũroka kanitha gwĩkĩra nguo ndaihu, gwĩkĩra mithi kana ũthiĩ na mbaika, ũcio ti ũndũ ũkagirio ũgatonya matu-inĩ, ona ũngĩthiĩ nũi-inĩ ũkaingĩra igũrũ. Yeah. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũrathi ũroka kũhinga mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa Isaia, thĩinĩ wa Isaia 20 ũrathi ũroka kũhinga thĩinĩ wa Isaia 20 kwanjĩrĩria ĩmwe kwanjĩrĩria inya ĩroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki wa Kushi nĩ akanyita andũ aya mĩgwate. Nĩwanyita? Nĩ akanyita andũ aya a Kushi mĩgwate, anini na arĩa akũrũ magathiĩ magũrũ matheri, nao anini na arĩa akũrũ magathiaga hatarĩ kĩndũ mehumbĩrĩte itina nakĩo. Ũmũthĩ ũguo nĩguo kũrĩ, hatarĩ kĩndũ mehumbĩrĩte itina nakĩo, anini na arĩa akũrũ. Kwambia kũnyitana. Ũmũthĩ ũndũ ũngĩkũrana mami kana ũkũrane mwarĩ kana ũkũrane ũgũkora mami arũgamĩte harĩa na kĩmwana na nĩ handĩ na mũhiki. Nĩkĩ? Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Isaia augire magathiaga hatarĩ mahumbĩ, hatarĩ kĩndũ mahumbĩrĩte itina nakĩo. Noguo ũmũthĩ ũyũ nĩguo marathiĩ kanitha-inĩ, maroka hatarĩ kĩndũ mahumbĩrĩte itina nakĩo, marahoya Ngai makauga nĩ ahonoku, Sunday makoha iremba, no weekdays marekĩra tũkuo tũrĩa twĩragwo twa mami nduta, gakuo karĩa ka mami nduta gakũharũkio na thabuni ka mami nduta, gacoka agekĩra nguo ĩna mũkato na mbere na na thutha, ĩkĩrwo gaka ka mbere kaugaga police call me, nako gaka ka thutha kaugaga na harĩa hena kĩ, hena thibitarĩ. So gũthiĩ kanitha ũcio tiguo thingu, kuoha kĩremba kĩraihu, kũrera ndirĩndi, kũrera nderu, ũcio tiguo thingu. Ũthingu wĩ ngoro-inĩ thĩinĩ, na ũcio nĩguo watũtongoria. Ũrera andũ marũmĩrĩre maige ũthingu, maige ũthingu ngoro-inĩ, tiga kũiga ũthingu ndini-inĩ. Ndini ndĩrĩ handũ ĩgagũtwara. Ta rĩu ĩno yakwa ĩndwarĩte kũ? Gũtirĩ handũ ĩndwarĩte. Kĩremba gĩkĩ gũtirĩ handũ kĩndwarĩte, tiga ndĩna ũthingu ngoro-inĩ na ngoro yakwa ĩna Ngai, gũtirĩ handũ ingĩrahotire gũthiĩ. No ndini kũroka kanitha Sunday, ona arĩa mathomaga Juma, tũgatiga ciĩragwo nĩ rĩrĩ nĩ hekarũ ya gũtũngana. Ta rĩu ũguo tũtũnganĩte, gĩkĩ nĩ kĩgongona. Ona ũngĩthiĩ kĩrabu ũkore arebi maikarĩte thĩ, arebi mũndũ anyuaga makanjia kũina, ĩyo nĩ kanitha yao. So Ngai ndagatuĩra mũndũ cira atĩ kana warĩ mũkũrinũ kana warĩ wa nguo ndaihu, ta angĩ matathiaga thibitarĩ, angĩ meragwo mũndũ ũngĩhika, anga ũtaroteirwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩgatwara andũ matu-inĩ. Ona ũngĩoha gĩtambaya kĩa women, ona ohe kĩremba gĩtune ta kĩrĩa njohaga, gũtirĩ hĩndĩ gĩgagũtwara matu-inĩ. Na wĩtĩkie nĩguo rĩ, mũndũ agĩciarwo rĩ, aciaragwo kĩ? Ngũgĩ waciarirwo wĩ njaga. Niĩ ndaciarirwo ndĩ njaga, ndathambirio nĩ mũndũ itoĩ. Nĩguo wakua rĩ, waingĩra kanyũmba karĩa rĩ, wĩingĩraga wĩ ndĩthĩ, ndũngĩingĩra na nguo. Ũkĩrutwo rĩ, nĩguo wĩkĩragwo nguo. Nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ, na nĩ mũndũ ũtakĩte atĩa, ũtoĩ. Ũguo andũ aya he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmera mataramenya. Andũ aya mahenetio, makahenio biũ atĩ kĩremba nĩkĩo thingu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kuna kĩndũ kama hiyo twĩnao gũkũ na marĩ onacio, na twana nĩ tũingĩ mũno. Tũngĩigua raini haha nĩ ũkuona gaka nĩ ka Joshua, gaka nĩ ga Simoni, gaka nĩ ka Betũrũ, na no maratwĩra Bwana asifiwe, na marekĩra kanjũ inyanya. Aingĩra kanitha rũcinĩ akauga mũraika nĩ amwĩra acenjie kanjũ. Gũtirĩ. Na nĩ ngwenda kwaria haha ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, nĩ ngwenda kwaria haha aciari. Aciari aya maranyarira ciana ici, maramanyarira marĩ o ahonoku, maramanyarira marĩ o ahonoku, na makĩrumana na kũicagĩria na maramaruma marĩ ahonoku, marathiĩ itũra kũmacambia marĩ ahonoku. Weri tondũ nĩ wagimara na niĩ nĩ ndagimara rĩ, mami ndagĩrĩirwo nĩ kũnjagũrĩra mũtumia ũrĩa ngũhikia, tondũ we nĩ mũtumia na ndingĩamũhikirie. Arabu mathainirwo acoke amenye atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ ararumĩra mũtumia rĩ, amenye nĩ mũriũ, na onake mũkũrũ amenye atĩrĩrĩ, kũu arĩ rĩ, nĩ mũki, no athiĩ atige mũthee, onake nĩ mũki ta ũrĩa mũka wakwa okĩte. Gũkũ nĩ kwambia Ũguo kũnyitana. Tũtige gũ pretend na kĩndũ gĩtagwo kĩhonoko. Na ngũhutia haha handũ hamwe, andũ arĩa aingĩ mathiaga huduma na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa gũtindĩkwo maguta nĩ atumia tu haka tu no matindĩke nĩguo mũthuri wakwa oka akome hau ndakanathiĩ nja rĩngĩ, nĩ tondũ mathainirwo e thutha wa nyũmba agĩcũthĩrĩria nũ muoka nake e mabebe-inĩ, tondũ aya nĩo maratũnyarira. Wa mbere, ndũngĩhota gũthiĩ ũtarĩ kĩrathimo kĩa mũciari kana kĩa Ngai kana kĩa mũthĩnjĩri Ngai. Irathimo nĩ ithatũ. No andũ aya aingĩ ona arĩa marakuĩra nginya Saudi Arabia, arĩa marakuĩra nginya mũrĩmo, ũngĩmũria mathainirwo nĩwe warehire thĩna. Na ndĩmũrie ũndũ ũmwe na ndikwaga kuga ũguo, thĩinĩ wa kĩhiko wahika kũrĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, menya kũu nĩ wakora nyoka na no ikie mata, tondũ mamu wanyu angĩkorwo nĩ mwĩkagĩra shopping na nĩ wahikia mũtumia na nĩ ũrenda kũmwĩkagĩra shopping na nĩ arona ũrĩa ũrainũka, nĩ ũrona nĩ arona ũrĩa ũrainũka na shopping, ũngĩkahikania no gũkagĩa thĩna, no nginya agakwethera kĩrĩi. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ ngũgĩ itegwĩtigĩra njarĩrie andũ aya, niĩ mwenyewe mami ũrĩa ũnjiarĩte niĩ ndanyendete ona hanini na nĩwe wanjiarire, na nĩ kũrĩ maũndũ 1 2 3 ekĩte itekwenda kũmagweta haha, na ahoyaga agathioma thĩ ĩkainaina, akaremwo nĩ kũhoera nyũmba agathiĩ kũhoera babu nĩgetha Ngai amũigue. Na kuma rĩrĩa ndaciarirwo, kuma rĩrĩa ndaciarirwo, mami na baba matirĩ maiguithania. Tagwo Miriam Wanjĩra, baba etagwo Moses Gacanja, matirĩ maiguithania mũthenya ona ũmwe. Na nĩ ahonoku. Na nĩ maciarĩte ĩ nĩ a kanitha harĩa mbere, mũthee Bibilia ĩrĩa akuaga ĩkĩigana piru ĩno. Na nĩwe kũdivaidi ciana ciake, adivaidĩte ciana ciake, akadivaidi. Ta rĩu my brother ũcio woragire mwana, amwĩrire gũkũ gũtigũikara mũtumia wĩna mwana. My brother akĩnyita kahiũ akĩũraga mwana na akĩrakara mũno, oragire mwana e njera. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, airĩtu arĩa ake enao rĩ matihikĩte, no ugaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩmwĩraga mũirĩtu wake angĩgĩra mwana mũciĩ ona endwo nĩ mũthuri ũngĩ ndangĩhika tondũ nĩ mũka wene. Niĩ wĩtĩkio ta ũcio ndingĩtĩkia. Haya, andũ arĩa ũrenda kuga ũhonokio ũrĩa wa ma kũrĩ we rĩ, tondũ rĩiga nĩ ma ũguo rĩiga kwĩna hypocrites cihithĩte kanitha-inĩ, o nĩ ũguo gũtirĩ ũndũ atekaga, gũtirĩ ũndũ ateka na gũtirĩ ũhonokio wa ma kũrĩ we nĩ kĩ? Ũhonokio wa ma including maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Isaia 11 verse 1, ũhonokio ũrĩa wa ma nĩ gwĩtigĩra Ngai na ũthingu ũkorwo ngoro-inĩ yaku, ti kanitha na ti ndini. Ngai arĩ o kuo. Ngai ekuo, nĩ atũkuĩrĩire, na nĩkĩo twĩragwo thiĩ mbere-inĩ ya Ngai ũhoe Ngai. Tondũ reke ngwĩre, na nĩ ndĩraugire he mbica yonekire ndutĩte kĩremba, ũhinga mũingĩ, ũici mũingĩ, ũtunyani mũingĩ, ũrogi mũingĩ wĩ thĩinĩ wa kanitha. Ũthingu naguo nĩ kĩ? Ũthingu nĩ kĩ, Bishop? Ũthingu nĩ ngoro ya mũndũ. Maũndũ marĩa ũreka rĩ, ndũrarorwo nĩ ndini, we nĩ ũramenya maũndũ marĩa ũreka. Ũmũthĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, kwĩ mũndũ ũthiaga akanyua mũcuba wa njohi, no mũndũ ũcio nĩ mũthingu, mũndũ ũcio nĩ mũthingu, mũndũ ũcio nĩ mũthingu. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 31 yugĩte atĩa? Mũthamaki wetagwo Ramueli, mũthamaki mũtumia wetagwo Ramueli akĩarĩria mũriũ amwĩrire, hinya waku nĩgetha ũtũrie ũthingu, ndũkanaitange hinya waku na andũ anja, ndũkananyue njohi tondũ wĩ mũthamaki. Wa kerĩ ĩkerwo njohi ĩheo arĩa marakua, ndĩrenda gũgũtwara thĩinĩ wa ũthingu, ĩheo arĩa marakua, kana mũndũ wĩna stress ciake anyue nĩgetha stress icio ciĩke atĩa, ciehere. Ũguo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ rĩ, ũthingu rĩ ndũngĩwona thĩinĩ wa kanitha, ũthingu ũkona thĩinĩ wa ngoro yaku thĩinĩ, na ũthingu we nĩwe ũngĩhota kũ maintain. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, Ngai ndaroraga mwĩrĩ, mwĩrĩ na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ, Ngai aroraga ngoro. Ĩno nĩyo Ngai abatarĩte, ĩno nĩyo Ngai abatarĩte. Na thĩ ĩno ngwĩre ũndũ ũmwe, ona arĩa marathikĩrĩria, ona arĩa maheaga magĩthioma, gũtirĩ mũndũ mũthingu ona ũmwe, ona niĩ ndirĩ mũthingu ona ingĩenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtwo mũtheru. Na nĩkĩo twatigĩirwo, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we. Na nĩkĩo twĩragwo tũhoe ũtwohere mehia maitũ ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia. O ũguo tu, kũu nĩkuo kũhonoka, no ti kũhũra ndarama, ti kũina mũno, ti gũthioma mũno, ti kũrũga mũno, kĩu ti kĩhonoko. Haya, ngũtarĩria ũndũ ũngĩ naguo wa ũthingu thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 6 mũhari wa 16 mũhari wa 16. Nĩ kũrĩ maciaro ma roho, no ndigũthoma maciaro ma roho, ngwarĩria ũhoro wa maciaro, ndigwarĩria ũhoro wa maciaro ma mwĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, mũndũ mũthingu rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũtana, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũheani, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mwathĩki, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo endanĩte. Wendo mũndũ wa Ngai nĩ twagire, na gũtirĩ mũndũ mũhonoku ũng'athagĩria ũrĩa ũngĩ akarega kũmwarĩria erwo nĩ mũthingu, hau hatirĩ ũthingu. Wa kerĩ, kũheana nĩ ũthingu. Tabitha arĩ mũthingu nĩ tondũ nĩ ateithirie athĩni. Tabitha arĩ mũthingu nĩ tondũ nĩ aheaga andũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndakarora mĩaka ĩrĩa ũhũrĩte ndarama, Ngai ndakarora mĩaka ĩrĩa ũinĩte kana ũkahoya. Ngai ndakarora kwĩhinga kũrĩa bishop anehinga. Ngai akarora ngoro yaku. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Wĩtĩkĩrwo ũgae muoyo na kĩaregwo ũthiĩ kwa ngoma. Koguo ngoma andũ nĩ mahithĩte mũtitũ, mahithĩte maũndũ maingĩ mũno marĩ o kanitha. Waganu ũrĩa mũingĩ nguga ũguo na ndigwĩtigĩra thĩ yothe, waganu mũingĩ wĩ kanitha-inĩ. Lesbian, gayism, ũmaraya, ũtharia ũihũrĩte harĩa kanitha-inĩ. Na nĩ ũkarora nginya ona atumia arĩa matũcabaga harĩa mbere nĩ mathĩkagĩra mũtungati gũkĩra mũthuri wake. Nĩ akoraga mũthuri akamwĩra mũthuri wakwa na ũgakora andũ aya nginya gũtharia nĩ maratharia me kĩgongona-inĩ na Sunday agoka akoya guoko igũrũ. Akoya guoko igũrũ twakũhoera gũtirĩ ũthingu gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Hakuna kitu unaweza ona. Ũthingu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na thĩinĩ wa ũngai, ũthingu wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ. Ũthingu ũthaithanĩte Ngai nĩ aiguaga. Hinya wa arĩa athingu wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ũguo gũtirĩ hinya wa arĩa, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo mũhonoku atĩ niĩ ng'ondu iria ndongoragia atĩ hinya wao wa ũthingu wĩ moko-inĩ makwa, no ndũrĩ moko-inĩ makwa. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai marauga ũngĩhonoka ũgwe ndũrĩ igongona rĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo. Wagĩrĩirwo we mwenyewe nĩ gwĩtwara harĩa mbere ya Ngai ũmwĩre Mwathani nĩ ndahera na nĩ ndoka kũhera na nĩ ndahera. Kwĩ andũ, he andũ ma, he andũ arĩa maroiga no, no kwĩna andũ maragũthikĩrĩria ũguo makaiga nĩ ũrahũra kanitha. Ndirahũra kanitha. Kanitha rĩ, we nĩ ũrahũra kanitha? Ndirahũra kanitha. Niĩ gũtirĩ kanitha ndĩrahũra, gĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩmwe. Nona kĩndũ gĩtagwo ũhoreri, ũkirĩrĩria na thayũ na kwaga gwĩtigĩra, kĩu nĩkĩo Ngai endete thĩinĩ wa ũthingu. Ta rĩu rĩ, reke thiĩ he mũndũ tondũ ũcio ndangĩtũ accuse na ndangĩtũhũra. President ũyũ tũrathurĩirwo rĩ, aretagwo mũici, nĩ arathiĩ kanitha, nĩ ararutaga tondũ Ngai nĩ endete mũndũ ũheanaga. Ngai nĩ endete mũndũ ũratwara sacrifice kanitha. Ngai nĩ endete mũndũ ũraruta wĩra wake. Nĩwanyita? Mũndũ ũcio thĩinĩ wake kũngĩrorwo rĩ, onakorwo nĩ dictator makiuga rĩ, thĩinĩ wake kũngĩrorwo rĩ, ũthingu ũrĩa enaguo rĩ, nĩguo ũramwarĩrĩirie. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mũthingu no nginya warĩrĩrie. Gũtirĩ kanitha ũrahũrwo tondũ ũndũ wa mbere, Andũ oiga andũ matigathiĩ kanitha. Niĩ ndĩrauga andũ matigathiĩ kanitha. Ta rĩu ũndũ wa mbere, tũngĩthiĩ kanitha wa Roma, mũndũ ũcio agucagĩria thigara harĩa, agacoka agathiĩ kũherera batha. Na nĩ arauga tũmũkumie kĩ? Tũmũkumie Yesu Kristo. Ũguo rĩ, kĩrĩa kĩaingĩhire thĩinĩ witũ rĩ, nĩ mawĩtĩkio. Mawĩtĩkio mataratũteithia. Okay, nĩ wĩrĩga gũtũhe rũgano rwa rĩrĩ. Rĩu tũke rĩu rũgano rwaku individually rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ process-inĩ ya kũgĩa na mũciĩ rĩ, hena maũndũ wagereire thĩinĩ wa ũtũũro. Wa mbere kwanja kũheana rũgano rũrũ rĩu ũmũthĩ complete nĩgetha andũ mamenye nĩkĩ gĩathire na mbere. Mũndũ wa Ngai niĩ ndatũrĩte garu. Niĩ ndia, niĩ kũringana na gĩthomo gĩakwa harĩa ndakinyire, ndakinyire standard 3 na ngĩeherera gĩthomo. Na baba akĩnjĩra ndarĩ na mbia cia kũngũrĩra irio na cia gũthomithia thiĩ ngethe wĩra na ngĩehera. Kũrĩa ndathire kanitha-inĩ ũrĩa ndatwarirwo rĩ, ndatwarirwo nĩ mami kanitha-inĩ wa Korino. Na mami akĩnjĩra niĩ ndagũtiga gũkũ njiarĩte ciana ikũmi, ndakũruta wĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi kanitha-inĩ ũrĩkũ? We tungatĩra Ngai. Kanitha nĩ ndaikara, ndagĩkinyia mĩaka ya kwenda gũkĩamũrwo gũtuĩka ndungata ya Ngai. Gũgĩtuĩka no nginya hikanie, ngĩroterwo mũirĩtu wa mbere. Ũyũ wa mbere etagwo Reco. Mũirĩtu wa mbere ũrĩa ndaroteirwo rĩ, tũkĩanjia kũbanga ũhiki. Na We nĩ ũkũmwĩtĩkĩra we? Rĩu rĩ, nĩ ũroteirwo. Individual ũkũingĩra ndini-inĩ rĩ, ndini-inĩ ĩno itũ nĩ ĩrĩ gathĩna, ĩno ya tene nĩ ĩrĩ gathĩna. Ũngĩroterwo rĩ, mũhiki rĩ, no nginya wĩtĩkĩre. Ona ũngĩroterwo mũtumia mũkũrũ gũkĩra, nĩ ũkũmũhikia nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo cult ya ndini. Nũ ũrakũrotera hĩndĩ ĩyo? Nĩ athuri, gũkĩrĩ athuri matendaga kũiguithĩka, ta angĩ ndĩronire makĩhoera Raila na kanjũ ndune, matendaga kũiguithĩka menderu ikinyĩte gũkũ na rasta. Waigua auga, hey, ũkerwo Ngai auga ũhikie mũtumia ũrĩkũ? Ũguo ndũngĩkararia. Na tondũ nĩ ũrenda gũtungatĩra Ngai rĩ, ndũngĩehera. Rĩu, we rĩ, ũhoro ũcio akoragwo arutĩte kũ? Kwĩ raini, ndiũĩ harĩa ĩgucagio niĩ ndimenyaga, maugaga nĩ raini magucia. Yakĩgucio rĩ, ũgakĩrwo nĩ waheo kĩ? Nĩ waheo mũtumia, na mũgakĩanjĩrĩria process. Na rĩu ekũhota kũ decide nĩ Rachel atĩa? Ya, arakĩona kwĩna airĩtu kanitha-inĩ, gũkĩrĩ na airĩtu kanitha-inĩ ona thaa ici matũrĩte kuo, na mena ciana ta ithano kana ithathatũ, na no arerwo eterera Ngai nĩguo ũkahika. Rĩu gwathire atĩa haku, tũke haku? Wa mbere nĩ wahĩngĩcanire. Rachel gwathi, tũhe Tondũ niĩ ndĩ mũhoi, niĩ wa mbere ndĩ mũhoi Ngai. Na rĩrĩa ndathire kũhoya Ngai, Twarie ũhoro wa Rachel. Ĩĩ, ũcio wa mbere. Ndathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya rĩ, ndathiĩ gũthaitha Ngai rĩ, nderirwo atĩrĩrĩ, uma na mũgambo wa Ngai. Niĩ nĩ njaragĩrio nĩ Ngai. Akĩnjĩra uma, na ndauma harĩa twaumire, twaumire ngurunga ya Naikuru harĩa kĩrĩma. Ngĩrwo thiĩ tu, mbere itũ nĩ kwarĩ ndutura yarĩ mbere itũ. Twakinya taũni Naikuru, ndutura ĩyo harĩa yarũgamire, Reco akiuma rũnjini, Na mũtungatĩri itekwenda kũgweta rĩtwa tondũ nĩ njiguaga ruo rĩmwe, ũndũ ũcio nĩ ũnjiguithagia ruo. Maumire rũnjini, mauma rũnjini tũkĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩrĩa ũrahikithagio, kĩhiko kĩu kanja. Recho nĩ ũkũmwarĩria hĩndĩ ĩyo? Nĩ ndamwĩrire, nilimwambia, nĩ ndamwĩrire tondũ wa mbere thĩinĩ wa Gĩkũrinũ, Ũgĩkũyũ, arĩa marotagĩra andũ atumia, twarotagĩrwo airĩtu gathirange, mũirĩtu gathirange, na mũtaneka ũhiki, before mwĩkĩte ũhiki kana mweka ũhiki, nĩ kũrĩ atumia atana kana atano matũmagwo thutha wa nyũmba na mũkanengerwo taurũ ya hoiti, mũcoke mũmĩcokie yonekane kana ũthingu ũrarĩ kuo. Ĩ Recho ahana atĩa? Ndarĩ mũthingu, tirĩ handũ arĩ mũthingu tondũ we nĩwe watharirie. Okay, kĩhiko gĩathũkire ona ndarathĩrwo nĩ gũtharia. Haya, nĩ ũgweterera rĩngĩ, nĩ Ngĩikara tondũ no ndĩrenda gũtungatĩra Ngai rĩ, na ndĩraigua ndĩna mũrarĩ wa kwenda gũtungatĩra Ngai, ngĩrathĩrwo ũngĩ. Ũcio nake ndarathĩrwo rĩ, tũgĩkĩanjia process, twandĩkagĩrwo marũa. Ũgĩthiĩ kũria mũhiki wona waroterwo, wandĩkagĩrwo marũa. Kanitha kũrĩa rĩrĩ, ũtwaragĩra mũtungatĩri ũcio marũa. Ũkamwĩra ndoka kũrania. Tuoka kũrania. Mandĩko, marũa mandĩkĩtwo atĩa? Marũa mandĩkĩtwo nĩ niĩ kĩama, kana rĩtwa rĩakwa rĩa kĩroho nĩ Nehemia. Ndoka kũrania, na tondũ ndoka kũrania rĩ, ndoka kũria mũhiki. Mũhiki ũyũ ndoka kũria rĩ, nĩ kanitha wa African Mission, kana nĩ Holy Ghost, kana nĩ makanitha maya mangĩ, ngatwara marũa, ngacoka ngacokeria arĩa marũa. Tũtikandĩti na mũhiki ũrĩa. Hatirĩ handũ mũkandĩti? Tũtirĩ kũndĩti, tũrakĩenda ũthingu. Ũthingu ũkĩrĩ harĩa. Nĩ mũrĩaragia Na nake? no tũkĩndĩti merirĩria ma mwĩrĩ makĩingĩha, tũkorwo nĩ tũtharirie ũhiki ũkanjwo. Akorinũ a tene matingĩrahikirie, matingĩrahikanirie mũirĩtu atarĩ gathirange. Na ngĩamenyekire ndarĩ gathirange, ũhiki wakanjagwo hau. Ya rĩu. Arĩu matirĩ na wasiwasi. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, Njĩrĩ. ũyũ wa kerĩ rĩ, gwathire atĩa nake? Ũyũ wa kerĩ rĩ, nĩ ndagĩtwarire marũa na ngĩkĩrwo nĩ tũgwĩka ũhiki, nĩ tũgũkĩhikania. Okay, thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo gĩkũrinũ kana thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo sheria ciothe cia kĩhiko, he maratathi tũcainaga before 21 days magacokio Sheria House. Na he result twendekanaga ya gũthiĩ gũthimwo nĩgetha ũmenyekane mũndũ ũyũ ahana atĩa. Niĩ ndathiĩ gũthimwo rĩ, niĩ ndarĩ, niĩ ndĩ sawa, ndarĩ sawa. No ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa ndona rĩ, nĩ mũritũ. Kĩrĩa kĩamakirie athiĩ gũthimwo ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akĩmũhe kĩrĩa nyamũ, agĩthimwo gĩthimo kĩa nda. Arĩ na nda ya mĩeri 6. Ũũ, na arĩ o kanitha-inĩ na nĩ Arĩ na nda ya mĩeri 6. Na tondũ matikĩrutaga burana matũraga nacio tia thaa ici rĩ, na nguo iria cia kĩrĩa rĩ, iria ndaihu biũ na mithi rĩ, yoherwo haha nĩ ndũngĩona. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kĩrimũ ndiakĩũĩ kũrora mũndũ ihua rĩrĩa rĩkĩingagĩrĩra. Rĩu no ũhote kũrora? Ndiũĩ, rĩu thaa ici nĩngũkagua. Thaa ici rĩ, thaa ici ndũkũ, thaa ici ndikũroterwo. Rĩu rĩ, rĩu gwathiĩ atĩa rĩu? Ũcio nĩ wakanjirwo. Na we gatagatĩ instance ici cierĩ wa mbere nĩ wanyitwo ũrĩa rũnjing'i na rĩu haha ũyũ nĩ akorwo ena ihu. Ndũrera arĩa marakũrotera nĩ marahĩtia. Ndamera nĩ marahĩtia rĩ, makanjĩra Ngai rĩ, arathimaga mũndũ rita rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na okorwo kĩrathimo gĩa gatatũ nĩ gĩgeka atĩa? Rĩu harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũmakia naguo, nĩ hagĩkinyire gĩa kerĩ rĩu. Gĩa kerĩ nĩkĩo, gĩa gatatũ, gĩa gatatũ nĩkĩo kĩarĩ very, kĩu nĩkĩo gĩatũragire ngoro biũ. Nĩ kĩabangwo, nĩ kĩarĩka. Na tondũ tũrabanga ũhiki reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, mũthee ndarĩ ho, mũkũrũ ndarĩ ho, tondũ acio matiĩtĩkĩtie, na ndetĩkĩtie, mũkũrũ anjĩrire ndetĩkĩtie kĩhiko, na ndangĩthiĩ ũhiki, na gũtirĩ ũndũ mendaga kũnyitanĩra na ciana ciao. Kĩhiko gĩkĩ gĩa gatatũ, thiĩ na ihenya mũno. Ndũgathiĩ na ihenya, thiĩ kahora. Thikĩrĩria, kĩhiko gĩkĩ gĩa gatatũ, gũtirĩ ũndũ niĩ itekĩte maũndũ-inĩ mothe, na ndĩ o kanitha-inĩ njetereire Ngai. Wĩite Rĩu rĩa gatatũ rĩ, no mũtungatĩri gũkwĩra rĩu Ĩ, no ũkũhikia nani? kũroterwo kwanja ndaroteirwo. Hĩndĩ ĩyo ndaroteirwo rĩrĩ, ndaroteirwo nĩ mũthuri wĩna haha rĩrĩ handũ hetagwo Kangĩma. Na ngĩkĩrwo Ngai oiga, magĩũka mahoya, Ngai oiga, Ngai oiga, ngĩkĩmera nĩ sawa sawa, nĩ ndetĩkĩra, tũkĩanjĩrĩria process. Wamĩona nĩ ũkũmĩenda? Mori rĩ, mori ĩno kwanja yarĩ nene mũno na yarĩ thaka mũno biũ biũ biũ. No niĩ rĩ, thĩinĩ wa hakiri ciakwa rĩ, gũtiarĩ wendo ũrabocwo kũhikania nĩ kanitha nĩgetha ũtuĩke mũtungatĩri, tondũ ũngĩamũrwo ũtarĩ mũtumia. Nĩwanyita? So no nginya ingĩetĩkĩrire thĩinĩ wa ũndini wao ũrĩa marenda. Ũgĩgĩtĩkĩra? Ngĩgĩtĩkĩra na tũgĩkĩrathĩrwo. Kumbe ona ũyũ mũtungati tu nake gũkũ kanitha-inĩ, we no ũrĩaga mori ĩrĩkũ? O kahora. Arandiga nyũmba. O kahora. Arandiga nyũmba akanjĩra ndathiĩ mahoya. Kwa mori ĩyo. Nĩ twagĩkire maũndũ marĩa Rĩu rĩ, nĩ mwanyitana na we nĩ wamwĩtĩkĩra, nĩ mũkũracia. Twandĩkĩrwo marũa rĩ, na twanengerwo marũa rĩ, niĩ mwenyewe kwanja hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa mũjengo, kĩrĩa twarĩ nakĩo nĩkĩo twatwarire kwao. Kĩrĩa niĩ ndarĩ nakĩo. Na ngĩgĩtwarwo nĩ andũ aigana ũna. One thing niĩ hakwa thĩinĩ wa family itũ na ti niĩ mũru, o nĩo moĩ thĩna wao matenganire nĩkĩ, na twanageria kũruta magongona macokano, ũgakora mũthee nĩ eheria maũndũ marĩkũ, maũndũ marĩa. Niĩ ndathiĩ rĩ, nĩ ndatwarire kĩrĩa ndarĩ nakĩo na tũgĩkĩheo ũhiki. Tũkĩheo kĩ? Na ũririkane andũ aya othe ndĩrakũhe ũhoro wao, gũtirĩ ona ũmwe itagũrĩte neti yake ngaiga nyũmba. Wanyita? Gũtirĩ ona ũmwe itagũrĩte neti yake, tondũ niĩ ndĩretha ũthingu na ndĩrenda gũtungatĩra Ngai. Wona ngĩrakara na ngĩaria, na rĩu ngĩkinya handũ ngĩte guoya wakwa nĩ harĩa andũ aya mangereirie. Tũgĩkĩhoya, tũgĩkĩhoya, ũhiki ndwaikario wabangirwo na mĩeri igana? Ĩtandatũ. Mũndũ ũnjũĩ Naikuru, hĩndĩ ĩyo ndĩ Naikuru handũ hetagwo Burĩria. No mori ĩno rĩ, twamĩruta kũrĩa yarĩ, kwa kwarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thũbiri Ng'arua. Twamĩrehe taũni twamĩethera wĩ, twamĩethera wĩra. Niĩ o Saturday o Saturday rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo 900, ndamĩkaga sure 300 nĩ ndamũtumĩra ibiriri rĩrĩ rĩmwe, rĩrĩ nĩgetha akĩonekage akĩrĩ kĩ, akĩrĩ mũtheru. Ingĩ nĩ mori ya mũtungatĩri. Nĩ mori ya mũtungatĩri. Na tondũ nĩ ndĩretĩa mũno tondũ wamũro ndũrĩ itherũ gũitĩrĩrio maguta. Waiga yarĩ mata. Ĩ, yarĩ mata. Wamũro ndũrĩ ithe. Na kĩrĩa matũhĩngĩcaga nakĩo, kĩrĩa matũhĩngĩcaga nakĩo, mũndũ ũcio ndakaruta gĩkuo kĩrĩa kĩa ibiriri kĩnoru. Wonaga, wonaga mũndũ ũcio ekĩrĩte nguo kĩa ibiriri kĩburana, ndakamenya kwĩ riũa kana gũtarĩ riũa. Tiga thaa ici marekĩra nginya mini na kĩrĩa magĩkoherwo haha. Haya, tũgĩkĩbanga na ũhoro ũgĩthira na tũkĩheo ũhiki mũthenya wa ũhiki, nĩ twaheirwo mũthenya wa ũhiki na Ngai agĩgĩtũteithia. Mũthenya wa keco ũtukũ rĩ, Saturday, ithuĩ twĩkaga ũhiki Sunday, nĩgetha tũroke ũhiki Sunday rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia wairega kũhurũka wĩtagwo wa Daudi. Ahũrĩra thimũ akĩnjĩra Bishop ĩ, hĩndĩ ĩyo ndetagwo Nehemia. Nehemia ĩ, ngĩkĩmwĩra ĩ, ũkwenda atĩa mũndũ wa Ngai? Akĩnjĩra reke ngwĩre, recwo thibitarĩ. Ngĩmũria nĩkĩ gwathiĩ na mbere? Na ũhiki nĩ wa Ĩ, rũciũ. Na rũciũ ũhiki nĩ wa rũciũ kwanja twĩ kũrĩa rĩu tũhoete mũno tũrĩ njamba twĩharĩirie mũno twĩna kamwana kangĩ getagwo Cira rĩu thaa ici kahunjagia Embu twĩharĩirie mũno na rĩu niĩ kwanja rĩ rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩa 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 mwĩrĩ rĩ kana kĩa wendo nĩ kĩanjia kũnyingĩ Tondũ rũciũ Rĩu hena kanyamũ ndĩharĩirie rũciũ hena ngoro kanyamũ karũma. ndĩharĩirie ngoro na ngeharĩria mwĩrĩ tondũ rũciũ he kĩndũ ngarũma na nĩndetĩkĩrio gwĩka atĩa kũrũma nĩwanyita nĩndetĩkĩrio rũciũ harĩa ngarara Ĩĩ. ngarara honeymoon ĩtarĩ yoneka Eh. nĩguo ndĩharĩirie ngoro na mwĩrĩ hũrirwo thimũ ngĩrwo e thibitarĩ na nĩ agĩa mwana ta njĩra korwo nĩwe ũngĩka atĩa njĩra nĩwe korwo nĩwe ũngĩka atĩa rĩu nĩ agĩa mwana haya niĩ ndiaririe no ũhiki twage ũhiki andũ nĩ makĩrokire arĩa Na rĩu nĩ mũbangĩte nginya ũhiki nĩ ũhiki nĩ rũciũ. ũbangĩtwo na ũkabangwo nginya kũrĩa andũ maroka na amwe nĩ marokire amwe nĩ marokire no niĩ ndiaumire nyũmba mũndũ wa Ngai ndaringirwo nĩ stroke nĩ ũrĩa ndaiguire ruo rwakwa rwa ngoro na kĩu nĩkĩo kĩandutire Naikuru gĩkĩndehe Nairobi. Rĩu rĩ, mũthenya ũcio wa ũhiki kwahanaga atĩa ũkĩũria? Niĩ ndiaumire nja, niĩ ndiaumire nyũmba. Andũ nĩ kwĩ andũ mokire. Na ngĩhoria thimũ ciakwa na ndiaririe kũrĩ andũ mokire, kũrĩ andũ mokire no makora makĩrwo atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ marekire atĩa marahĩngĩcanire. Eh, ngwenda kuga atĩa tondũ ndigwĩtigĩra kwaria ũndũ Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Kenya Kenya mbe ngũkinyĩre hanini. Gũkinyĩre ngũri nĩ atĩrĩrĩ, eh, mũhiki ũyũ nĩ agĩa mwana. Agĩa mwana nĩ ũkũmenyithio nĩ arĩa me nake. Aha, he mũndũ wanjiĩire hitho ĩmwe he mũndũ wanjiĩire hitho he mũndũ wanjiĩire hitho ũrĩa wamũtwarire no igwetagwo wa Daudi nĩ erega kũhurũka nĩwe wahũrire thimũ tondũ nĩ anyendete akĩnjĩra atĩ nĩo marĩ na mũirĩtu kũrĩa mũirĩtu aharagĩrĩrio. Oh, good. Wanyita? Kũrĩa mũirĩtu aharagĩrĩrio nĩgetha eke atĩa? Tũtekũmenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu kĩrĩa gĩtharĩ kĩarĩirwo tene. We nĩ amenyaga ena ihu ũyũ ũreka ũhiki. Nĩ ũĩ nĩ ũhinga ahingagĩra. Gũtirĩ andũ marĩ ũhinga ta andũ aya wonaga mena itambaya mohete nginya matũ matikaigue ndeto njũru. Gũtirĩ andũ wonaga mena ũhinga ta athuri aya wona mena iremba na ndungata icio wonaga cirerete nderu. Gũtirĩ andũ marĩ ũhinga ta andũ aya. Gũtirĩ andũ marĩ ũhinga ta andũ aya meĩtaga thingu. Ona kaba maraya marĩa ũkoraga magĩtega harĩa Koinange. Gũtirĩ andũ marĩ ũhinga ta acio. Hĩ ndũgakĩrakare, ndũĩ ndũkarakare. Rĩu rĩ, ũhiki mũthenya aciari aku nĩ ũkũmera arĩa ma andũ aku wamatĩrĩria Aciari atĩa? akwa rĩ, aciari akwa ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ marĩ kĩũndũ kĩmanyitaga thĩinĩ wa ũhonokio wao, kũrĩ maũndũ matanyitanagĩra namo. Rĩu rĩ, andũ nĩ ũkũhota Rĩu kũrũgamia niĩ andũ ndierire ũhiki? mũndũ ona ũmwe, nĩ thimũ ndoire ngĩnengera kamwana kau getagwo Cira. Thaa ici nĩ ndungata nene mũno kũrĩa Embu. Arĩa makũrũgamagĩrĩra Ũcio nĩ wamahũrire thimũ. Ĩtu ũcio ũmwe twarĩ nake nyũmba mwanake. Na rĩu ũcio wĩtagwo wa Daudi ũcio nĩ ũmwe mũtumia ũmwe ũrĩa warĩ best media ya mũndũ ũrĩkũ? Ya mũndũ ũyũ. Kana nĩ gagĩciarirwo na tũgĩkĩmenya kana nĩ kaũ tondũ ona niĩ baida ndacokire gũka gũkona baadaye mwene nĩ twamenyire nĩ mũndũ mũratungata nake mwĩ nake haha mwĩ kĩgongona-inĩ nĩwe ũramũhoera kamwĩra rathimwo amũkĩra irathimo no ndaugire maroraga mbũri noru na thutha mũirĩtu ũcio nginyagia ũmũthĩ mũtũrĩre wake ndũrĩ warũgama. Rĩu rĩ ũyũ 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 mwene mwene mwana ũyũ arĩ ũmwe wa arĩa marĩ makũhoere ũgĩka ũhiki. Mwene mwana ũyũ nĩ mũtungati wakwa, mũthĩnjĩri ũrĩa wandungatagĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndarĩ. Na nĩwe warĩ akũnyitithanie. Na nowe warĩ anyitithanie. Na nĩ arĩa ng'o- na- na- nĩ arĩa nĩ arĩa ng'ondu. Kuna siri ndani ya nduma. Nĩ arĩa onyita tareke ngũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe. Njĩrĩga kũhũrwo thimũ nĩ mwanake aretagwo John, aranjĩra mũtumia wakwa aiyĩtwo nĩ Jakubu mĩeri 600. Wanyita akaiya mũtumia wene mĩeri 600. Su reke ngwĩre, kũrĩ andũ mokaga haha magetua thingu mũno, ona angĩ matinyuaga njohi no nĩ itharia. Itharia ta iria ciarĩ ta ũrĩa Suleimani eragwo ena njangiri cigana itangĩtarĩka. Itharia. Na andũ aya nĩo matũthũkĩirie mĩtũrĩre, mũndũ wa Ngai. Na wathiĩ kwaria ũkerwo ngũkũhoera ũkue. Haha hena andũ aingĩ mũno maticĩtwo, ona angĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra mũtungati, ta kuma tweka show ĩrĩa twarĩ nayo, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũrire thimũ. Aingĩ matindĩkĩtwo maguta, angĩ makerwo nĩ mekũragwo, angĩ makerwo nĩ mekũhoerwo ũru, ta angĩ me Naivasha. Manjĩrire tũrerirwo ona twauma kanitha, tondũ nĩ aramenda na nĩ arĩa nyina, nĩ sisters igĩrĩ, nĩ aramenda, no aramenda marĩ erĩ, aramera mauma kanitha no mũgũkua. Aenda marĩe. Othe. Arenda marutĩre kawĩra. Andũ aya nĩ arĩani, aiya, wathaka mũndũ wa Ngai. Andũ gũkĩrwo nĩ ũrahũra ndungata cia Ngai. Irĩkũ? Ndungata ya Ngai ĩgĩkũranĩte. Ndungata ya Ngai nĩ ĩkũranĩte. Na ndungata ya Ngai mũndũ angĩgwetwo atĩ erwo nĩ arahũra ndungata. Andũ aya nĩ arĩani, reke ngwĩre. Angĩkorwo he kĩndũ mendete nĩ thikati ici wonaga barabara. Na Sunday ya kanitha, Mungu turirikane, Mungu tusaidie. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu mũhiki ũyũ nĩ mũgũcoka kuonana nake rĩu mũkĩũrie gĩconoko Rĩu gĩkĩ thutha kiumana kwanja kũ? tiga ũguo, kwĩ hĩndĩ ndĩrekire gĩko kĩmwe, kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru. Ndamũhũrĩire thimũ ndĩ Naikuru. Ngĩmwĩra mũndũ wa Ngai ĩ, ngĩheo thimũ nĩ sister yakwa ũngĩ ũikaraga Naikuru. Ngĩmwĩra ndĩ Naikuru ũkatuonane, ũkangũhũrĩre ranji. Kengũire, anyuire, akĩriba. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Kamũcuba. Ĩĩ, kamũcuba, karingiri akĩriba. Nĩekũruta Tondũ gĩtambaya. thĩinĩ wake, ĩĩ nĩ arutire, thĩinĩ wake nĩ kũrĩ roho aingĩririo. Roho ũrĩa aingĩririo nĩ mũthĩnjĩri. Mereka atĩrĩrĩ, nĩ ta rĩu kũrĩ mũhiki ũngĩenda mũtungatĩri. Na amwĩre rĩu nginyagia harĩa twakorwo rĩ, ũkai tũgĩe na ndũgũ, ndũgũ ya gũkomania. Wanyita? No ndũgũ ĩno ya gũkomania ĩna thĩna. Tondũ mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta, rĩrĩa akoma na mũndũ mũka, nĩ kũmwamũra amwamũraga. Ũguo mũndũ ũrĩa rĩ, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kana ya maroho rĩ, ataũkagwo mũndũ ũrĩa nĩ mũhiku na nĩ mwamũre, nĩ mũitĩrĩrie maguta. Ũguo mbara iria mũndũ ũyũ aragerera no nginya arĩka atĩa? Aregerera. Ti aingĩ mararaga kwao, mũndũ wa Ngai. Na nĩ ndĩkũhe evidence njega, nguonie evidence, ngwĩre ta thiĩ harĩa, wĩrorere ũrĩa gũthiaga. Tondũ ũguo ndĩraria nĩguo kũrĩ. Na nĩo me kanitha-inĩ magĩtũrathima. Ũngĩra atĩa atumia, ona airĩtu arĩa makorwo magĩtega atungatĩri? Airĩtu aya me kanitha-inĩ aingĩ ao ti kwĩmenya makoragwo makĩmenya. Nĩ kũrĩ roho ũhũthĩkaga magatua nĩ kũhoya marahoya. Ona mũtungati no akũgeithie ũguo wĩ mũhiki ũmume thutha. Na nĩ ũkũmĩruta. Na nĩ ũgũcugurĩkĩrwo. Tondũ ndũrakĩruta Wa kerĩ, njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ, na ndigũ mũndũ wa Ngai. Ndĩraria niĩ experience ndĩ nayo. Aingĩ ao, ona atungati me kanitha-inĩ, aingĩ ao mananyitwo na magatwarwo magoti-inĩ. Mathiĩte kanitha-inĩ Friday mathiĩ mahoya. Mũtungati akanyitwo nĩ roho wa ngoma akaguthũkĩra kahĩĩ. Na agagacoka na thutha. Mũndũ ũcio ũgekora nĩ athire nginya borithi. Nĩ atwarirwo igoti-inĩ wako. Mekuo, na niĩ ndimahithaga njugaga ũguo. Ngĩĩ ciĩkuo. Na nĩ kwĩhitha marehitha na kanitha, na makehitha na iremba, makehitha na ũtungati, makehitha na makanitha wako. Rĩu rĩ, rĩa kana nĩ wetĩkĩrire kũroterwo? Wa kana rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ. Ũkĩoya moko na igũrũ. Niĩ nĩ ndoire moko na igũrũ, nginyagia ũmũthĩ ũyũ, nyendaga kwamba kũmerorera. Niĩ matingĩhota kũnjethera mũtumia. Na matingĩhota niĩ kũhikithia. Ona ciamũro iria ciothe nyamũrĩtwo, gũtuĩka apostle, gũtuĩka bishop, ndiamũrĩtwo nĩo. Ndamũrirwo nĩ atungati matarĩ akũrinũ. Na ndĩmere makĩnjiguaga. Thi wethere kĩrĩa wendaga, no korwo wendaga mama ndungu, thi wethe njerũ kana mũndũ mũirũ ti, thi wethe we mwenyewe, thi wethere ona korwo wĩ ndungata. Enda jitafutia. Angĩkorwo wendaga mũhiki mũceke, thi wĩyethere, twarĩre mũtungatĩri. Na angĩ nĩ mambaga gũtwara mũtungati akambaga kwĩra reke nyambe nduĩrie kwĩ roho. Atanatuĩria kwĩ roho akoya namba ya thimũ, akamba gũthiĩ gwĩka mũhiki interview. Interview ĩrĩkũ? Kũmũria ciũria. Ĩ interview. Kũmũtindĩka. Ndũgucĩrĩrio ũrĩa mũndũ wa Ngai ĩni akamba akĩrwo igongona rĩu rĩtirĩ tĩkuke twambe tũtindĩke. Agacoka agoka akera nganda aca Ngai nĩ arega. Ndũĩ wahota kũrĩa thwiti ũkore thwiti ĩna cama mũno makĩria. Na ĩrĩa ũrĩaga ndũme ĩyo ĩrĩa ũmenyerete ndĩrĩ cama. Rĩu athiĩ akahĩngĩcwo ningĩ mahĩngĩcĩtwo. Ũgakora nginya mwanake ũrabangĩte kũhikania aikĩrie roho nĩ agũrũka. Athiĩ kũhoera ũru nĩ agũrũka. Athiĩ kũhoera ũru mũtũrĩre wake nĩ wathira. Na nĩkĩo ũronire andũ aya megwĩtwo akũrinũ maramuire amu ao gũikara ũrĩa mekwenda na gwĩkĩra ũrĩa mekwenda na gũikara maica mao. Nĩkĩ? Tondũ ũratũra wĩrĩtwo ikara na ũthingu, ũthingu ũtaronekana, ikara na Ngai, Ngai ũtaronekana. Na to kĩremba gika, nĩ aingĩ mũno mareka mĩtigo ĩyo. Ũraiga andũ maikare na ũthingu. Andũ maikare matige na waganu. ũthingu. Ũthingu ti gũthiĩ kanitha, no wage gũthiĩ kanitha no ũkorwo na ũthingu. Andũ raiga andũ matigathiĩ kanitha. Na niĩ ndirera andũ matigathiĩ kanitha, thiĩ kanitha mũno, akaima kanitha mũno biũ biũ biũ, rathai biũ na mũrathe biũ. Ena mũndũ ũrahũrire thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ, akoretwo akĩgio nĩ maroho makoretwo makĩmũtindĩka ũtukũ, na nĩ arathire kwĩ mũtungatĩri amũhoere, na mũtungatĩri ũcio aramwĩtia mbegũ anga kĩgongona, no amũtwarĩra kĩgongona noguo araitagwo, araitirwo mũno kwanja ũtukũ. Okay, harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra andũ aya. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 6 mũhari wa 27 rĩ, Ngai ararĩria Gideoni ũtukũ akamwĩra atĩrĩrĩ, Gideoni tiga gwĩtigĩra ndũgũkua ndĩ hamwe nawe. No nĩ atĩrĩrĩ Gideoni, thi wethe ndegwa ya mĩaka 7 ũmomore kĩgongona kĩa Ngai ya thoguo. Harĩ ũndũ ngwenda kwĩra andũ aya matoĩ, nĩ kũrĩ magongona makoragwo nao ma maithe mao arĩa mamaciarire na ma maithe mao arĩa mamaciarire kĩroho. Ta rĩu niĩ korwo ndiemenyereire mũndũ wa Ngai, mũtungati ũcio wanjigĩrĩire moko akĩnjoha kĩremba gĩtune, korwo ndiemenyereire no korwo thaa ici ngĩrĩ thenge ya gũkũ. Wanyita? Tondũ nake nĩ thenge. Tondũ nĩ thenge ĩthiĩ ĩkĩanagia mbere, wona marerete nderu matirĩ itherũ, kegũteithie. Matirĩ itherũ. Kengũrĩ ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ ũraitwo nĩ ngoma rĩ, mũthĩnjĩri ũyũ wathiĩ kũmũrutĩra igongona rĩ, nĩ aiguĩte, nĩ amũrĩirwo kũruta magongona macio, nĩ aiguithanĩtie na Ngai, tondũ igongona rĩbataraga mũndũ ũiguithanĩtie na Ngai. Gideoni akĩrwo thiĩ ũrute ndegwa ya mĩaka 7 ũmomore kĩgongona kĩa Ngai ya thoguo. Ũmomore kĩgongona kĩa Ngai ya thoguo yetagwo Ashera, agĩthiĩ agĩetha ndungata mathiĩ makamomore. Kĩgongona kĩamomorirwo ũtukũ, na akĩrwo arute ĩngĩ ya mĩaka 3 athiĩ agakĩre Ngai kĩgongona. Ũguo rĩ, kĩrĩa mareka rĩ, wahota gũthiĩ ũkore mũnabii mũhũtu, tondũ anabii nĩ mahũtire, na nĩ egũkwĩra hiya raini, acoke akwĩre haha ndona thani, we mwenyewe ona ũrĩa thĩna ũrĩa ũkĩte naguo, nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ mũno makũritũhĩire. Njuge ũguo, haha harĩ andũ mathiaga kũruta ngoma, ũgakora mũndũ akuĩte gakuru gake karĩa ka remote, kana nyoka iria ndakũria cirutagwo na kĩrĩa, na nyoka ĩkĩrĩtwo thakame. Andũ magathiĩ makerwo rehe mirioni 3 tũkũrutĩre ngoma. Ngoma iria irarutwo nĩo megũkĩte nacio. Makerwo maherwo macicokie kũ? Mombasa. Na hĩndĩ ĩyo nyoka ĩyo rĩ, nĩ ya plastic, ndũkũmĩona, nĩ kũgũthwo nayo ĩtũndĩrĩtwo thakame. So ũyũ ũraitwo nĩ ngoma rĩ, na nĩ arutĩte igongona rĩ, igongona nĩ gũkũra rĩkũraga mũndũ. Kĩgongona kĩagĩrĩirwo nĩ gũkwarĩrĩria. Angĩkorwo nĩ aragĩitwo mũno makĩria rĩ, igongona rĩtiathire thiru hau hatirĩ igongona rĩarutirwo. Nĩ indo ciake arĩirwo. Nĩ indo ciake. Tũkũmenya atĩa andũ arĩa genuine? Atungatĩri genuine, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ agatũhe kĩndũ gĩtagwo discerning spirit. Ta rĩu niĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ ndingĩthiĩ he mũtungatĩri anjigĩre guoko, na ndauga ũguo Kenya ng'ima, niĩ ndingĩigĩrwo guoko nĩ mũtungatĩri o wothe, tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, niĩ nĩ ndĩhoyagĩra na nĩ njũĩ andũ arĩa ndĩnao kana acirika arĩa ndĩnao kana andũ arĩa ndungataga nĩ monete Ngai wa kĩama. Kũrĩa angĩ tũbunjĩire mathabahu na niĩ ndambĩrĩirie na mũciĩ, ndambĩrĩirie gwitũ mũciĩ, kana ka my sister, my sister gakĩciarwo gakĩnina mĩaka 3 gategũthiĩ na magũrũ, no nĩ mũkũrũ, nĩ mami waugĩte ndakanaciarwo. Ũguo rĩrĩa niĩ ndokire, ndoire kana kau na ngĩkahoera na ngĩthiĩ ngĩaria na mũkũrũ. Niĩ kwanja ndamũnengeria ngiri 5, ngĩmwĩra mũkũrũ ĩtĩkĩra gwĩtĩkwo rĩtwa rĩa mwana ũyũ nĩgetha mwana ũyũ akũre. Ũmũthĩ ũcio mwana ũcio e form 3, ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ agĩciarwo, niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũciĩ, mwana ũcio handũ ha gũkũra mwĩrĩ akũraga mũtwe. Ngiuma hau niĩ ngĩthiĩ ngĩkora ndungata, ndungata ĩno kũringana na ũrĩa ndamĩtarĩirie rĩ, ngĩona ndĩrandeithia. Ngiuma hau ngĩthiĩ ona Ikuru ngĩthiĩ ngĩhoera kana kau. Kana kau karĩ na mĩaka 4 gategũthiĩ na magũrũ. Kana kau ndakahoera na ndakarutĩra igongona. Mwana ũcio niĩ ndainũka, nyina akĩmuoya agĩthiĩ akĩmwendia ngiri 30. Wanyita? Hĩndĩ ĩyo ũyũ ũramwendia ngiri 30 rĩ, ena kĩremba kĩa yerũ. Kĩremba kĩa yerũ nĩ athiĩ nĩ ahenio nĩ akũrinwo erwo mwana ararega gũthiĩ na magũrũ nĩ tondũ ena nĩ tondũ nĩ aregete kuoha kĩremba. Oha kĩa yerũ. Na tondũ aroha kĩremba kĩa yerũ, tũthuri tũrĩa arathiĩ natuo nĩ rika rĩa baba. Tũu nĩtuo tũramũhe mũtu. Twĩ hamwe? Tũu nĩtuo tũramũhe kĩ? Na arĩ o kanitha-inĩ. Na athiĩ kanitha-inĩ nĩ egwĩkĩra kanjũ na anjĩrĩrie gũthiĩ. Nena mwana ũngĩ aciarĩte, ũcio nĩ amwendete mũno gũkĩra mwana ũyũ kĩ? Mwana ũyũ ũngĩ. Ũguo niĩ harĩa ndoimire, ndarĩ Nyĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiĩte gwetha mũkũrũ ũrĩte. Ndarĩ Nyĩrĩ, ngĩũkĩra kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa. Ndakinya Karau ngĩrwo mwana ndaronekana mũciĩ. Ngĩta my sister ngĩmũria mwana kũrĩa arĩ. Mwana endeirio nganda, nganda, mũthuri ũcio ndaciaraga ciana. Endeirio ngiri mĩrongo igana, ngiri mĩrongo ĩtatũ. Ũguo niĩ ndanyitire sister yakwa nĩ ndamũgũthire rũhĩ. Ndamũhũrire rũhĩ nĩguo etĩkĩrie gũtura mwana kũrĩa arĩ. Mwana ũcio tũkĩmwĩtia na tũkĩmũcokia mũciĩ. Mwana ũcio twamũcokia mũciĩ aikarire e kĩonje, araikarire o kĩndũ mĩaka 2 e kĩonje. No ũmũthĩ ũyũ mwana ũcio e standard 5, mwana ũrerutĩra wĩra na mwana ũikarĩte na gukawe. Ũguo magongona mekuo, na igongona ũkĩrutĩrwo rĩ, ũrabatara kũrutĩrwo nĩ mũndũ wĩiguĩte. Tondũ andũ aingĩ nĩ marutĩte magongona, no marutĩte magongona Mbeca cio igathiĩ rũĩ. Rĩu bottom up maũndũ mau nĩmo ũgũkorwo ĩkĩrora. Rĩu bottom up maũndũ macio mothe nĩ gũkorwo ĩkĩrora, na niĩ ngĩhingũra kĩgongona niĩ ndĩna marũa makwa marĩa ndĩrarĩnjĩstĩte kanitha wa mbere ũretagwo True Word of God International Ministry. No nĩ tondũ wa kuona thĩna ũrĩa ũroka rĩ, na tũracenjeirio thirikari rĩ, tũrauga tũcenjie maũ. Niĩ na kĩoneki gĩakwa na Ngai wakwa ndĩrona hingũre kanitha ũcio ũretwo Bottom Up New Akorino Ministry, na nĩ kanitha wa andũ othe, ti wa Akorino, na nĩkĩo ndawĩta New Akorino, tondũ kũrĩ andũ mahinyĩrĩirio kũrĩa, kũrĩ andũ matahikĩte kũrĩa na marerwo wait for the Lord, kũrĩ angĩ nao mahinyĩrĩirio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kũrĩ angĩ mena mathĩna. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe ngũkorwo ngĩrora, na ndĩramerire ũndũ ũyũ ũmwe, kũhikania nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo gwitũ guoka hiki, guoka airĩtu o mweri o mweri nĩ tũrĩkaga ũhiki ũmwe, na mũirĩtu ũcio agĩka ũhiki ti ithuĩ tũmũrotere, kana mwanake ti ithuĩ tũmũrotere, nĩ athiĩ ethere atũrehere ũhiki. Waga mbia cia gwĩka, nĩ tũthi kwao tũhoe ũhiki. Twaheo ũhiki rĩ, nĩ tũcoke tũthiĩ tũgĩre certificate simple marriage, tũmahoere onakorwo gũtirĩ keki, nĩ tũgũtinia ngima, ũhoro ũthire. Haya, kwĩna andũ ĩ andũ arĩa mangĩ tutinie ngima rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Gũtirĩ mũini wa rwĩmbo augire tũgatinia ngima? Mũini wa rwĩmbo ndiũ kana nĩ Kamaru. Tũgũtinia ngima na ũhiki wĩke atĩa? Na ũthiĩ na na mbere. Reke ngũteithie ndĩmere atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marehinyĩrĩria mũno atĩ matinde magĩka mohiki manene. Gwĩka ũhiki mũnene tikuo gũtũria mũtumia. Okay, teke ngũrie atĩrĩrĩ, ĩ andũ arĩa rĩngĩ marĩ o thĩinĩ wa kanitha na metereire maroterwo rĩ, we wĩ bishop, na according to your understanding, hena mwanake wĩ kanitha-inĩ thaa ici etereire aroterwo, hena mũirĩtu wĩ kanitha-inĩ etereirwo aroterwo, we ũngĩmwĩra atĩa? Okay, he kiugo ingĩenda kuga na andũ aya mathikĩrĩria wega. Niĩ ngũria ndaria ta bishofu, angĩkorwo wĩ kanitha-inĩ wetereirwo ũroterwo, uma tene nĩ tene, tondũ Ngai ndahikanagia. Nonyita ndĩrakũria, aya ũrona makiuga metereirwo maroterwo rĩ, mũtungati ũyũ wĩ haha rĩ, ũririkane he kaũndũ ngũiyire hitho ĩmwe. Ũyũ wĩ haha rĩ, kana mũtungati ũyũ wĩ haha rĩ, no aratwara ngari ĩrĩkũ? Ũguo wĩ mwanake kũrĩa ũrerwo weterere ũroterwo rĩ, na rĩngĩ he kĩndũ wonete kũrĩa rĩ, ũmenye ngari no iratwo no iratwarwo, na nĩ kũrĩ ingĩ mũno marahũthĩrwo na mohetwo nĩ atungatĩri. So kiugo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ, twĩ Naikuru handũ hetagwo Bureria rĩ, nĩ harĩ mũirĩtu wetagwo Bethi waturirie ndu akiuga arenda kũhika na nĩ onete mũthuri no arenda igũrũ rĩke atĩa rĩarie. Mũirĩtu ũcio, mũnabii ũrĩa waririe rĩ, arĩ mũratawe, augire atĩrĩrĩ, Ngai aria eterere mĩaka igana ĩtano, no cio ti Ngai. Hagĩũka nyingĩ mũthuri ũngĩ mũkũrũ akiuga, niĩ kũringana na ũrĩa njikarĩte nĩ ndungatĩte Ngai mũno na nĩ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa nĩ ũragia kũringana na ũrĩa hũthĩ nĩ nĩ ndataũrire thiomi icio ciathiomirwo kũringana na ũrĩa aiguire. We nĩwe wataũrire? Niĩ nĩ ndataũrire thiomi, na mũndũ mũnabii ũrĩa wathiomire rĩ, mũthuri wĩna mĩaka almost mĩaka 60, kĩrĩa mĩaka 60, tondũ nĩ mũthuri wakĩrĩ na hinya rĩ, na nĩ araigua mwĩrĩ nĩ ũramũgia rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo eterere mĩaka ĩngĩ ĩtano. Ũguo agĩkinyia mĩaka 65, hinya wa mandaco ndagakorwo naguo, no ũrĩa araigua thaa ici nĩ ũreka atĩa, nĩ arathumbũrwo nĩ ũndũ ũcio. Mũthuri ũcio atoindeirire hau hau, ona ndimenyaga nĩ atĩa acokirie, akiuga, niĩ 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 ndi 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 ndingĩhota gweterera, na mũthuri ũcio akiuma kanitha. Ũguo kĩrĩa kĩragiria andũ aya maikare na ũthingu rĩ, mwĩrĩ nĩ ũramagia, tondũ nĩ marakĩrĩa na mwĩrĩ ndũhotaga kwĩgirĩrĩria. Ũguo roho na mwĩrĩ ititwaranaga. Mwĩrĩ nĩ ũnengerwo kĩrĩa ũrenda, nacio naguo roho ũnengerwo kĩrĩa ũrenda. Ũguo kĩrĩa kĩha nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maikarĩte kanitha-inĩ metere maroterwo rĩ, cio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kwanja nĩ kũhũrwo makobi maingĩ mũno. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara kanitha weterere ũroterwo. Mũtungatĩri weinũka nĩ agũkora wake, nĩ agũkora arugĩirwo, we nawe ũkomborete na haha thutha, no no ũrerwo atĩ tungatĩra Ngai nĩ agakũhe mũthuri. Hakuna, Ngai ndahikanagia. Wĩthambe wega, wĩhumbe wega, wĩhake maguta mega, tiga kwĩhaka ma gũkama, wĩhake onakorwo nĩ ũkũhota kwĩhaka wanja, wĩhake lipstick, wĩhake, Ngai akũhe mũthuri, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũhe Ngai we mwenyewe. Ngai ndahikanagia. Ngai nĩ agũkũhe mũthuri na kũu barabara, tondũ niĩ ndĩ victim ĩmwe. Mũndũ wa Ngai, niĩ ingĩrendirie ũndũ o wothe, ona ingĩrathire he ndungata ndĩrera gũthiĩ wĩhinge thikũ 7, no tondũ niĩ mũndũ wa Ngai nĩ thiaga nginya thikũ 7 kĩrĩma rĩ, ingĩrendirie ũndũ o wothe thiĩ thikũ 7. Ta hĩndĩ ĩyo ũhiki ũcio wa mbere, mũndũ wa Ngai, ndahũtĩire ngurunga ya Naikuru, ndũngĩamenyire ngĩthiĩ na ngĩũka, ndayarĩ na gũkũ thĩiniĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ndehingĩte na ndathi kwĩhinga nĩgetha hikanie. Ũgacoka ũgakora ũrĩa wathi kwĩhingĩra we arĩ o raha-inĩ ciake. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. We thiĩ ũrĩe na ũnyue. Ngai, Ngai ndahikanagia, na nĩ kwĩragwo nginya ndũkanehinge mũhikanie ho. Okay, rĩkĩrĩria ta rĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũthingu ũyũ ũyũ tũraria ũhoro wao rĩ, tarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ ũndini ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ nĩgetha Ũndini ũrĩa wa ma nĩ wĩthomere maandĩko. Ũthingu ti mũhunjia gũkũhe na ti kanitha, na ũthingu wĩ ngoro-inĩ. Okay, ngũkũhe for example igĩrĩ, Paulo na Sila rĩrĩa maikirio korokoro, nĩ tondũ nĩ moĩ Ngai wao. Na Ngai wao nĩ moĩ ndangĩmatiganĩria. Ngai nĩ arũgamire nao, ũthingu ũkĩrũgama. Nonyita na Shadiraka na Mesheki na Abedinego maikio icua-inĩ rĩa mwaki. Shadiraka gũtirĩ handũ mathiaga kanitha, no rĩrĩa maikirio mwaki-inĩ, tondũ thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na wĩtĩkio na nĩ kwarĩ na ũthingu, mũndũ ũrĩa wamaikirie mwaki-inĩ augire nĩona mũndũ wa gatatũ, nĩona mũndũ wa kana, na mationete. Ũguo ũthingu thĩinĩ wakwa niĩ rĩ, niĩ ndĩ bishop nĩ ndingĩhota kũiga ũthingu wakwa ti kanitha. Na ũthingu rĩ, nĩwe mwenyewe kũmenya wĩtanĩtio atĩa na Ngai waku, nĩwe gwĩthomera maandĩko na kũmenya kũrĩa ũthiĩte na kũhonoka rĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ maugaga andũ ti ahonoku rĩ, we wahonokire rĩrĩa umire nda ya maitũguo tondũ ndwakuire. No rĩrĩa wakinyire ũgĩtuĩka mũndũ mũgima, ũkĩrira rĩrĩa wakũranire wega na ũru. Nĩ hamwe tondũ ona arĩa maratharia no marauga Mwathani eke atĩa? Agocwo. Aici, Mwathani agocwo. Prophecy ta rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ, tũngĩrora thaa ici Kenya rĩ, andũ aingĩ nginya ona Tanzania ndagĩka-inĩ ĩno, Kenya, Tanzania, he mũhutu- he mũtunga- he mũhunjia wĩ Tanzania ũraugĩte Raila nĩwe ũgwathana, harĩa akũrinũ me gũkũ Kenya maraugĩte Ngai amera Raila nĩwe ũgwathana. Andũ acio othe rĩ, magĩrĩirwo nĩ kũhingĩrwo handũ hamwe tondũ nĩ anabii matoĩ Ngai na anabii mataramenya ũrĩa marauga. Nĩkĩ ũĩ Ngai? Mr. Ngũgĩ, ũĩ Ngai ona ingĩthiĩ ũguo na barabara, Ngũgĩ, na harĩa he kaũndũ ndegeirwo harĩa barabara, thamiri ya mũndũ nĩ mwĩraga. Ũcio nĩguo thingu, atĩ tũkĩaria nawe ũguo nĩ ndĩramenya Ngũgĩ anjĩta ena intention fulani, Ngũgĩ arenda kũnjĩra ũndũ fulani. Ũcio nĩguo thingu, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Wa mbere ũtanathiĩ kanitha-inĩ kũrathĩrwo, mũnabii wa mbere akoragwo e thamiri yaku. He, that is powerful. Very Nonyita? powerful. Eh. Mũnabii wa mbere akoragwo kĩ? Amba wĩthondeke Reke we ngũteithie. mwenyewe. No mũthiĩ Ngũgĩ gwitũ gwitũ ũmũthĩ kũrĩa njiarĩtwo, Ngai ndangĩka ũndũ atanjĩrĩte. Gũtingĩkua mũndũ itoĩ, gũtingĩrwara mũndũ itoĩ, ona arĩa ndungatagĩra, tondũ ndĩ na ũthingu thĩinĩ wakwa. Na to nginya hoe nyanĩrĩire nĩguo ũthingu wonekane, to nginya njĩkĩre kanjũ cia mburu na cia ngiri. Ta niĩ ndĩ na kanjũ anga twendi ci nyũmba na nĩ ciaremire gwĩkĩra tondũ ndethire ũthingu wa ũngĩciaga. Ũguo Ngũgĩ, ũngĩkorwo ũgĩthiĩ harĩa niĩ Ngũgĩ nĩ nyingagĩra ngari ũguo, ona taũni ngaingĩra ngari ũguo, nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ndaingĩra ngari ndahoya, ona ndĩhĩte ngari ĩyo ngacuka, ngĩcoka gũkinya ngakora ngari ĩyo ngwĩte harĩa mbere, tondũ thĩinĩ wakwa kwĩna ũthingu na kwĩna thamiri ĩmwe. Ũguo andũ arĩa me makanitha-inĩ kana andũ arĩa marauga anga kũrekwo kũrekwo, thĩinĩ wao nĩ mambe mokĩrie thamiri yao, mambe mokĩrie ũthingu. Ũthingu ũkoragwo i ngwatanĩro yaku na Ngai, ti ngwatanĩro yaku na kanitha kana mũhunjia. Ta rĩu niĩ kĩoha kĩremba gĩkĩ, Mr. Ngũgĩ, kanua gaka gakwa gothe gatumanĩte, ngathi ngandĩkwo wĩra ngabutwo. No gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩ kĩremba, no Ngai anjĩrire ndĩrenda gũgwĩkĩra rũri nĩgetha harĩa hothe ũrĩthiaga rĩ, nĩ ndĩkuonaga. Ngĩkiuga nĩ wega, ngĩkiuga nĩ wega. No ũthingu, mũndũ wa Ngai, ũthingu, ũthingu ndũngĩoneka kĩhiko-inĩ, ũthingu ndũngĩoneka gwaku, ũthingu ndũngĩoneka kũgĩa ngari nyingĩ atĩ wĩragwo atĩ ũrathimĩtwo tondũ wĩna ũthingu. No ũthingu wĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno yakwa, na nĩkĩo Ngai ahithire ngoro ĩno, tondũ ĩno nĩyo ĩna ũthingu. Okay, rĩkĩrĩ mũndũ akĩenda gũkinyĩra, nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno. Ũraigire tũkwambia kanitha. Ndĩrenda Ndĩrenda rĩrĩ, support. Ndĩrenda support, tondũ rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wanjagia ũndũ arĩ wika. Ingĩkwĩra atĩ nĩ ngwanjia ndĩ wika nĩ maheni. Ingĩkwĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũrire thimũ makanjĩra nĩ megũka, nĩ megũka. No nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa ndĩrera andũ aya nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarĩ Mombasa, nĩ ndĩrarĩ Nyandarua, nĩ ndĩrarĩ Naikuru. So kiugo kĩrĩa ndĩrera andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra, kũrĩ andũ me ngoro ya gũteithia. Mũndũ wĩ hau ũngĩnyona na ende kũni support, support Bishop Kĩama tũhingũre kanitha. Nĩ tũrabatara indo nyingĩ mũno, ona macini icio cia kũhunjia. Na ũngĩnjigua tu, ndirahoya niĩ cia gũthiĩ kũrĩa, ndĩrahoya ũsupport wĩra wa Ngai. Na wona wa support wĩra wa Ngai, kanitha ũyũ nĩ ũkũrũgama na nĩ tũkona maciaro ma wĩra ũyũ. Thirikari ĩno njerũ tũkĩmĩoya rĩu, twakĩrĩkia kwambicwo ũguo, kĩgongona nakĩo gĩgakorwo gĩkĩhingũ, Ngai tũgakorwo tũkĩhingũra kĩgongona. No nĩ ndĩragwĩthaitha na ngoro yakwa theru, ngagũthaitha na Jesu na roho atĩ nĩ ndĩrenda support yaku. Namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 561 415, 07 17 561 415. Thank you so much, asante sana Bishop, Nĩguo. nĩ tondũ wa gũka gũtwĩtĩkia na watũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũthingu na ũhoro wĩgiĩ na kũmenya maũndũ macio mothe. Nĩguo. Tũgakena mũno mũno Nĩguo. mũno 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 makĩria. Nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega na thank you so much, asante. Karibu. Aya, asante, asante, thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ciĩtagwo Bishop Kĩama na atũhe namba yake. Nĩ ngwĩraga tũthiĩ na mbere na kũmũsupport nĩgetha athiĩ na mbere gũkorwo akĩrũgama na agerie gũtũ define maũndũ maigana ũna marĩa anagerera. Nĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Akũririkania nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa Keno gũkũ gwĩtagwo kwa Mũrathi Furnitures. Ũngĩenda itĩ, ũngĩenda metha, ũngĩenda indo ciothe cia nyũmba, okorwo wamarĩria haha Keno nĩ megũtuĩka gũkorwo magĩgũteithia na njĩra ya mwanya mũno nĩgetha ũgĩe na handũ haku na ũgĩre indo ciaku cia nyũmba nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. No Wega ngũririkanie nĩ atĩ nĩgetha ũkorwo wĩna indo ciaku cia gwĩkenia ũrabatara ũkorwo wĩna gwaku mũciĩ, na wakorwo wĩna gwaku mũciĩ ũrakorwo ũgĩteithio nĩ kambuni ĩtagwo Promito Sacco. Promito Sacco marakwĩra rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na gwaku mũciĩ, ume gwa gũkombora nĩgetha ũgĩe na gwaku. Marakwĩra no ũndũ mũhũthũ tu, kĩroto kĩu no gĩkinyanĩre angĩkorwo nĩ ũgetĩkĩra kũmarĩria. Qualification ya mbere nĩ ũkorwo wĩna kĩea, wakorwo wĩna kĩea ũthiĩ ũmere hihi ũrenda nyũmba ya rumu cigana, mũgeka mathabu nao, mwarĩkia gwĩka mathabu nao mũkĩre na tũgwaka ihinda rĩa mĩeri 6 nĩgetha tũkorwo tũgĩgũthamia kuma gwaku kũu ũkomboraga nginya gwaku. Mbeca icio ũrakorwo ũkĩrĩha landlord rĩ, ũkorwo ũkĩmarĩha thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka 2, nyũmba yaku ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩrĩka. Angĩkorwo nja ya bũrũri na itanya rĩaku rĩkoragwo rĩ kwenda gwaka nyũmba, woka gũkũ gwa Promito Sacco nĩguo marakwĩra tũgũkũhũthĩria mũrigo. Na ngwĩraga nĩ wega wĩtĩkĩre kwanĩria hamwe nao tondũ kwĩna mĩtaratara ĩrĩa makĩigĩte. To ũguo ndĩroiga, hena mĩtaratara ĩigĩte tũkũhũthĩra mbeca cigana ũna, tũkũmĩaka ũũ, tũrĩrĩhanaga ũũ, mwĩkane na maũndũ macio mothe na mwaranĩrie nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo magĩkinya na makĩgacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũnengera na njĩra ya gũ subscribe, gũ share na gũ comment. Ngai akũrathime na agwĩke wega. O nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ. Nĩ thayũ, Ngai akũrathime.